Kai, gatonya kũraiha. Reke aume, reke aume mũmuone. Uma mwago kũrĩ macambĩki a Kameme FM kuma taũni-inĩ ya Nyĩrĩ arĩa magĩire na mweke wa kuonana ũthiũ kwa ũthiũ na amemerekia ceceni ngũrani ya Kameme FM a tabarĩra ya Arahũka na Canjamũka arĩa mamatugire na iheo mwaki mwaki na thutha ũcio mamathomithia kũhũthĩra waya cia thitima iria ikinyanĩirie ikĩro cia kuma kambuni-inĩ ya East African Cables. Haha waya icio ũguo tũcibangĩte rĩ. Rĩrĩa tuonire Keni. Moto, eh? Keni ngoro rĩoya. Rĩu ũmũthĩ nĩ kwĩgangara. Gũkũ nĩ twĩ matirĩ gũkũ. Akĩaria hĩndĩ ya mwago ũyũ, mũrũgamĩrĩri wa wendia wa waya ici Gerard Gitau nĩ orĩtie mũingĩ wĩtheme kũhũthĩra waya itakinyanĩirie ikĩro nĩguo gwĩthema na mĩtino ya mwaki ĩrĩa ĩcũngagĩrĩrio nĩ ũhũthĩri mũru wa waya ici. In this business of ours, we like partnering with people who go for quality. We focus on delivering quality, and our promise is a premium cable that serves your need. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa taũni ya Nyĩrĩ wa Mbũgũ Njiri nĩ orĩtie ateti mateanĩrie ũteti wa mwaka wa 2022 na mahĩmbĩrie ciĩranĩro iria merĩire mũingĩ harĩ ũthii wa na mbere. When we get to 2021, like we always do, we start doing politics then. Right now, let us just deliver for the people of Kenya. The people of Kenya, we are just 3,000 elected members. We are less than 3,000 elected members in the entire country. We really must stop holding the people of Kenya hostage with our work. Our work is politics. But let's not make it what everybody else does for 5 years. No na kũhana ũguo, macambĩki nĩ makenereire mweke ũyũ gũkũ makĩgathĩrĩria ceceni ya Kameme FM nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nao. Two, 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 one, two, five. And say, where are we? Brr, brr.